Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ, na nĩ ndĩramenya ũhoro ũyũ wa mahĩndĩ ona tũtingĩũrĩkia ũmũthĩ, na nĩ ngũtigĩrĩra atĩ ndagĩtarĩ ũyũ nginya mena ũrĩa ũngĩ mokaga nake maru nĩ mokaga nginya program ĩrĩa ya ndagĩtarĩ, na nĩ tũkũmeta maita maingĩ mũno tondũ thĩna wa mahĩndĩ nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno mũno mũno. Thĩna wa mahĩndĩ wĩkuo. Twambe tũcokerie ũranjĩra atĩrĩrĩ, kuma 1990 atũrĩte aturĩtwo nĩ mũgongo, agekwo x-ray ndĩrĩ kĩndũ yonanagia thĩna, na ruo rũrũ rũtithiraga rwa mũgongo, chronic back pain. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno nĩ matũmagwo kana nĩ mathiaga makahũrwo mbica ya x-ray, no x-ray ndĩngĩonania, x-ray yonanagia mahĩndĩ peke yake. Rĩu ta haha ũguo tũkugaga rĩ, mahĩndĩ maya maroneka me rangi ũyũ wa cream rĩ, macio nomo mangĩonania. Na x-ray. Ĩĩ, na x-ray. X-ray yonanagia ihĩndĩ peke yake, na koguo x-ray kaingĩ tũhũraga mũndũ tũrenda kũ diagnose kĩndũ ta arthritis kana kĩndũ ta fracture. Rĩngĩ mũndũ nĩ aunĩkĩte, tũrenda kuona ihĩndĩ rĩu riunĩkĩte atĩa. No mathĩna maya mangĩ rĩ, tũrenda kuona kana nyama ciĩna indo twĩtaga spasms, tũrenda kuona disc, nĩ tũrenda kuona nerves. Maũndũ macio mangĩ mothe rĩ, x-ray ndĩngĩonania. Rĩu no ĩkirwo MRI. Mũndũ no ĩkirwo MRI, na ĩyo rĩu ĩkoragwo ĩ njega ĩtũmĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Koguo tondũ rĩu ndagĩtarĩ Wambia thiĩ kwĩ nĩekũmenya. ndagĩtarĩ, ũmũtarĩrie thĩna ta ũcio waku chronic, ndagĩtarĩ agwathe akũhe marũa ũthiĩ wĩkwo MRI Ĩĩ, tondũ scan. nĩekũmenya nĩ MRI ya ha. Ĩĩ, tondũ To no ti ya akorwo mwĩrĩ rĩrĩ, wothe. ĩĩ, kũrĩ ciũria angĩũrio, hakorwo rĩngĩ ona hatirabatara MRI. Tondũ rĩu ciũria ici nĩ cikuonania atĩrĩrĩ, thĩna wake rĩngĩ ona ti wa mũgongo. Ĩĩ, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matũmaga, nĩ kũrĩ indo ta fibroids, kidney stones, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matũmaga mũndũ akorwo na mũgongo ũtarathira. No akorwo thĩna ti wa mahĩndĩ, thĩna wĩ handũ hangĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga na rĩru rĩimbe rĩkagĩa maĩ, na no nginya rĩthĩnjwo rĩngĩgĩa maĩ iru? Mũndũ woria. Ĩhĩ to nginya rĩthĩnjwo. Maĩ rĩ, macio kaingĩ mokaga nĩ ũndũ wa arthritis, na nĩ njũĩ ĩyo nĩ mũrĩarĩrĩria maybe na ndagĩtarĩ, tondũ nĩ kũrĩ maĩ makoragwo makĩrutwo hĩndĩ ĩrĩa arthritis, ndũĩ rĩu ihĩndĩ na ihĩndĩ rĩũkaga cikarĩana. Koguo rĩu nĩ kũrĩ ĩno synovial nĩ ĩroka ĩgathira, ĩno twĩtaga thinokio. Koguo nĩ kũrĩ maĩ mangĩ maumaga, na maĩ macio matikoragwo atĩ marĩ ũndũ mangĩtũma ihĩndĩ rĩthĩnjwo. No rĩthĩnjirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ arthritis stage 4 kana maũndũ mangĩ ta macio. Ĩĩ, he njamba ĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ agĩire na accident last year, akĩgĩa kĩndũ gĩtagwo back slab fracture. Ĩyo tambĩtĩre back slab fracture nĩ ndũ? Back slab nĩ ndũ? Back slab rĩ, ngwĩciria nĩ atukania maũndũ merĩ. Ĩĩ, araiga fracture and dislocation. Aha, ya kũ? Yeah, Tondũ no ĩkorwo nĩ ya and now the joint elbow, of the nĩ ya- elbow is not moving upward or downward. Rĩu nĩ wamũnyita wega. Ĩĩ, nĩ ndeciria nĩ elbow. Ah, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo back slab. Ĩĩ, nĩ ũrenda- nĩ Ĩĩ, nĩ nĩkĩo- ũrĩa andĩka nĩguo ndĩramũcokeria. Fracture agĩire rĩngĩ ya humerus kana ya haha ũguo, tondũ Ya guoko, nĩ koguo nĩ guoko. ndeciria, ĩĩ, nĩ guoko, tondũ nĩ ndecirĩria nĩ elbow hĩndĩ ĩyo ũguo ũguo. Back slab rĩ, nĩ ĩrĩa ĩthondekagwo, nĩ plaster ĩrĩa ĩkĩragwo, yambaga ĩgekĩrwo nuthu nĩgetha rĩngĩ mũndũ ũyũ Guoko gũikare ũrĩa ũimba ũthire, kwagĩrĩire. ĩĩ, na ti ya gũthondeka hau, nĩgetha rĩu rĩ, mũndũ ambaga akaimba nĩgetha ũimbo wambe ũthire. Ndũngĩkĩrwo plaster ya gũthondeka ũimbĩte, na angĩkorwo hena kĩronda rĩ, no kĩambaga rĩngĩ gũthambio. Koguo mũndũ ambaga thikũ ici cia mbere kana wiki ĩmwe rĩ, wambaga ũgekĩrwo back slab ĩyo, nĩgetha rĩu watua kũhona, wahona rĩ, rĩu ũgathondekwo, akorwo nĩ gũtwaragwo waimbaimbũka, nĩ akorwo nĩ gũtwaragwo theatre gwĩkĩrwo cuma kana nĩ gwĩkĩragwo plaster. Rĩu hĩndĩ ĩyo arauga ũhoro wa joint yake gũkorwo ĩtakũ move rĩ, nĩ ũndũ aikarire in that position kinya rĩrĩa guoko gwake kwahonire. Ũrĩa abataire nĩ gwĩka, abataire nĩ gũthiĩ therapy immediately arutwo plaster. Ĩĩ, nĩkĩo rĩu kũrarega kũ move, tondũ mũndũ ahona angĩkorwo nĩ kũrainĩkĩte kana kĩ rĩ, wekithio physiotherapy kwagĩrĩire gũcoka kawaida. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ hau araunĩkĩte rĩ, no menya rĩngĩ akorwo ĩkĩrĩtwo ũguo rĩ, na agacoka ĩgekĩrwo arm sling rĩ, aikarire ũguo. Koguo joint ĩno rĩ, ĩikarĩte ũguo. Nĩ yagandire. Nĩ yanyitanire, tondũ joint ũngĩmĩiga in one position, kinya andũ arĩa makoragwo bedridden rĩ, ĩikaraga o ũguo angĩkorwo ndĩra move. Koguo rĩu arutwo plaster agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ therapy. Na rĩu angĩkorwo nĩ ĩikarĩte mũno rĩ, ĩkinya no ahũrirwo, no athire kũrorwo nĩgetha oneke kana gũthiĩ kũriricerwo theatre kana therapy no ĩmũthondeke. Haya, niĩ ndahũrirwo MRI ngĩonekana disc ya mũgongo rĩ yumĩte 6.7, niko na uchungu sana. Aha. Icio na kĩrĩa rĩ, no ndĩmere rĩrĩ, no menye ũngĩciria ũngĩoya kĩũndũ mũno kana wĩcirie mũno brain-inĩ yaku rĩ, hakoragwo na indo ingĩ twĩtaga muscle spasms cicokaga o harĩa mũgongo, rĩu ruo rũgatuĩka double. Koguo ici ciakua 6.7, 1.5, icio matigatindanagĩre nacio mũno. Ĩĩ, no rĩu disc yumĩte no ũrĩa tũkwarĩrĩirie ũhoro wayo. Ĩĩ. Ui, ndũkĩhe namba tafadhali. Mũndũ agĩkwenda gũkuona atĩa? He namba arĩ guo na tiga ũtinde namba nĩ ngũkũhũrĩra ngũri harĩa ũrĩ. Ĩĩ. Haya, namba yakwa nĩ 0724. Ĩĩ, na nĩ yaku hasa? Ĩĩ, ĩyo nĩ yakwa. No ko mũndũ no anyandĩkĩre message no ngene mũno. Ĩĩ, tondũ 07? Rĩmwe 24 320 431. Cokera rĩngĩ. 0724 320 431. Rĩu rĩ, tabaka andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ mũno, na he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, nduragwo nĩ mũgongo na bado ndĩrĩ o mũnini. Kandũ maraturwo nĩ mũgongo marĩ anini, tondũ tene tweciragia andũ arĩa maraturwo nĩ mũgongo rĩ, nĩ arĩa akũrũ. Nĩ gĩkĩ kĩa mũico, tondũ mathaa nĩ mathira. Aha, nĩ ta kwagarũrũkanire, no kaingĩ nguga nĩ lifestyle. Ũrĩa tũikaraga, ũrĩa tũrutaga mawĩra maitũ, hau nĩho thĩna ũkagĩra. Ĩĩ, Kamau, ndũkĩũrie kĩndũ kĩmwe tu nĩgetha tũthiĩ. No anga ndĩmũgeithirie ũhoro waku. Ti mũru, Kamau. Tondũ nĩguo auga nĩ kĩa mũico, mathaa nĩ mathira. Ingĩanjia nĩ tũgũcerithĩria mũno kĩmũrĩ. Ĩĩ, tũgĩcokereria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩgwĩta, nĩtũrarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ, nguraro iria ciumanaga na mũndũ kũgĩa nguraro, rĩngĩ kũhĩngwo, kũgũthwo nĩ kĩndũ, kunĩka ihĩndĩ, maũndũ macio mothe nĩ tũrĩarĩrĩria nĩgetha ũtwĩre mũndũ ekagwo atĩa na njagia ha. Ũcio tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo ndagĩtarĩ Charity Mwangi, nĩ physiotherapist orthopedic, na tũkwaragĩria ũhoro wa mathĩna ma mĩrimũ ya mahĩndĩ. Ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ kwa Inooro TV nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno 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 mũno, tondũ ona niĩ ndehera haha kĩmũrĩ nĩ maroka kwarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na makĩria mathĩna ma ũhoro wa njĩra cia ũciari. Na ndĩrona mena ndagĩtarĩ Inyathio wa Kibe, ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, o ũndũ ũmwe na Professor Ngugi. Ũyũ nĩ urologist. Mũndũ anjũragia gynecologist nĩ wa atumia, wa arũme etagwo atĩa? Urologist. Koguo arũme mũtigaikare haraya, kĩmũrĩ nĩ kĩracokereria na ndagĩtarĩ o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra na mũndũ ũgwĩtwo Njenga Mike. Thank you. Ndathiĩ mũrorongo.